Thacio gwene thaa magatigaria ndagika 25 umuthi ni muthenya wa kana ni mweri 19 mweri-ini wa December. Maya nimo me ngatheti-ini rucini ruru. Tukwambia na ngatheti ya Githweri mane maundu mamwe maria yandikite. Jaji Nixon Sifuna bora zaidi katika mahakama ya ufisadi. Ada za huduma muhimu hazifai kuongezwa. Mkenya aliyezuiliwa na USA miaka 17 hatimaye ni huru. Mbunge sasa ataka usaidizi zaidi kwa waliohama makazi. Kenya Ports Authority yapelekwa kotini kuhusu zabuni ya kutupa magurudumu yaliyotumika. Vijana washinikiza serikali kuunda wizara huru ya kutetea maslahi yao. Hofu serikali ikipunguza mgao wa bima ya matibabu kwa watumishi wa umma. Mashindano ya fahali Kakamega sasa kufanyika mara 3 kwa mwaka. Siwezi kamwe kumsaliti Rais Ruto, asema John Mbadi. Wakazi waonywa kuhusu mvua tele msimu wa Krismasi. Kawera Mwangaza apata afueni, ataja uamuzi kama zawadi ya Krismasi. Duale akanyagia breki mwekezaji wa hoteli ndani msitu wa Karura. Ruto alivyodhibiti bunge kikamilifu. Na orosho ni guhetwa walia ekirobisha President William Ruto nekadi kwa Ruto alivyo meza bunge. Bunge la 13 linaweza kuingia katika historia kama ambalo lilitekwa kabisa na serikali kuu na kulitumia itakavyo. Kupitishwa kwa urahisi wa miswada tata ya fedha 2023 na 2024 kunajitokeza kama dhibitisho ya kile ambacho bunge linaweza kufanywa na wabunge kugeuzwa kuwa mashine za kupiga kura licha hasira kutoka kwa wapiga kura. Wakosoaji wasema wabunge wamo kwenye mabawa ya rais na hufanya apendavyo, raia wapende wasipende. Haya, mareme gatheti ya dena shide na gatheti da toroshi roro gatheti ya The Standard ni maundu marema ikoretwo mekuo megie ngucanio na ciuria iria ikoretwo cieho cia mubango wa njanjo. President William Ruto na abithaa thirikari ni makoretwo magitangatha na magatetera mubango wa guikorwo ati mahiu mothe ni meguikorwo magithecwo njanjo. Turari uhoro wa ng'ombe na nikuratwika ng'ombe itanyihire milioni 22 na mburi na mahiu maria mangi kindu ta milioni 50 na ibati gukorwo igithecwo njanjo. Andu ni makoretwo makiuria ciuria ciegi njanjo eno na handu abithaa thirikari guikorwo magitariria maya ni maundu marehete mang'uri na hihio na gukagia na njokanirio ya miario. Ciuria ici nicio irataririo kana maundu maria makoretwo me ngucanio-ini na ngucanio ciegi njanjo eno gaka niko kaundu karia karataririo ni gatheti ino ya The Standard. Gatheti ino ari uhoro wa vaccination question. Ciuria iria irorio ni ya Kenya, arimi no marathie na mbere na kuria na maundu magaicoka kurituha thutha wa ataramu aria makoragwo mari ataramu maundu-ini megie urigiti wa mahiu. Ona okuga ithwe njanjo no tutimioi wega ni turitie thirikari ciuria njanjo no ni yake tutihetwo anja. Riu acio ni veterinary maroiga uguo. Riu kaundu gaka gaicoka kugia tari kiundu kihana andu. Magatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 gatheti ino iratariria ati mutaratara wa urigiti uria aruti a wira makoragwo naguo. Aruti a wira thirikari makoragwo na mitaratara ya keheri-ini. Mitaratara ino ya gukorwo ni guthitwo igutha inene muno tondu kuratuika ni nyihirio mbeca na thirikari kuratuika irenda gukorwo ikihonokia ciringi bilioni 22 ni kuga mitaratara ino ya urigiti iria ikoragwo ikirugamirira aruti a wira ta arimũ, borithi na aria makoragwo marugamiriire kana tuge abithaa njera ni iranyihirio mbeca na gikiro gia ciringi bilioni 22 na giki ni kiundu gigucoka gutuika igutha inene kuri andu aria makoragwo na mirimu iho iria itagwo chronic, mirimu iria ikoragwo ya kubatara urigiti wa ihinda iraya. Andu aya mahota gukorwo mena igutha na undu uyu urataririo ni gatheti ino ya Daily Nation. Mutaratara iria itagwo private ya maundu maya megie insurance ya urigiti iranyihirio mbeca ikanyihirio ciringi bilioni 22 ni thirikari. Gatheti ya People Daily gatheti ino iroria kana irorota maundu maria makoretwo makioneka ni roiga queries of a plot to grab Gong Forest. Ni kunare na itanya na ithuguda riuria mutito wa Gong ugucoka gutuika ni wacemwo na ni warumwo. Mutito ni urariagwo, mutito ni urendaga kurumwo, ona kuratuika ni uraneanitwo, ni kuratuika mutito ni uracemetwo na gugacoka gutuika mutito ni ugutinio unengerwo andu aria mataramenyeka wega ni andu aya kuratuikaga maraneo mutito uyu wa Gong ati nigetha make mukawa kuu
thiini macoke make kiharo kia ngovu maya no maundu maria maroka o hindi ningi turaiguite nginya mutito wa Karura onaguo ni uracemagwo ni andu aria nao marendaga kuneo mutito ucio wa Karura ati nigetha hamwe na mangi barabara ya Kiambu Road igithia na mbere kwaramio onaguo Karura ni kuratuika kohota gukorwo na ithuguda kana itanya ria gwaka mukawa uyo ni bururi uria andu makoretwo makiheo thigũkũ ati mahande miti no miti iria iho maundu marariho ma uria miti no gucoka gutuika ni kwanango ririkana riboti ino iroka o hindi iria kumbukite ati miti ni itemetwo na gikiro gitari kionekana bũrũri-inĩ wa Kenya ni kuratuika kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ miti milioni 6 ni itemangĩtwo macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na nyambĩrĩrie na ndeto tondũ iragĩtarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard nyambĩtie na ndeto ici cia njanjo mubango wa githirikari ni mubango wa gutheca mahiũ mothe guko bũrũri-inĩ njanjo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ngucanio nene mũno arĩmi na ataramu a mahiũ nĩ marokĩrĩra mubango ũyũ wa githirikari na magacoka kũwĩkĩria nganja thirikari yo no ĩrathiĩ na mbere na kuga mubango ũyũ nĩ wa kũhũrana na mũrimũ na anyiti itemi othe ngathĩti-inĩ roiga nĩ maregete mubango ũyũ makiuga atĩ ũyũ nĩ mubango wĩna ciũria nĩ mubango wĩyũirwo nĩ nduma na arĩmi aingĩ makoiga atĩ matigwĩtĩkĩria mahiũ mao makorwo magĩthecwo cindano matarahota gũtaũkwo wega nĩ cindano ciake no rĩu ndima ĩrĩa ĩho ĩgiĩ mũbango ũyũ ĩgathiĩ na mbere na kũneneha ataramu a mahiũ rungu rwa kĩama kĩa mandagĩtarĩ a mahiũ makoiga matirĩ ũndũ moĩ wĩgiĩ njanjo ĩno na atĩ ona matiũĩ ng'ombe irathecwo nĩkĩ ũririkane acio nĩ ataramu nĩ veterinary nĩ maroiga ũguo atĩ matiũĩ ng'ombe irathecwo nĩkĩ na ona rĩu makoiga mũbango ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtigithio nĩ tondũ nĩ mũbango ũtarataũkĩka nowe President William Ruto nĩ aroiga mũbango ũyũ atĩ no nginya ũthiĩ na mbere na President akerwo makĩnia koiga ona gũthiĩ atĩa mũbango ũyũ ndũratigithio na President akoiga mũndũ wothe ũraregana na mũbango ũyũ nĩ mũgũrũki nĩ kĩrimũ kĩa biũ na koiga na gĩthũngũ mũndũ wothe ũraregana na mũtaratara ũyũ wa ng'ombe gũthecwo atĩ nĩ mũndũ possibly stupid nĩ mũndũ ũngĩkorwo arĩ mũkĩgu arĩa meragwo mohete na thutha President agathie na mbere na koiga mũbango ũyũ nĩ wa kũnina mũrimũ ũrĩa wĩtagwo wa foot and mouth na koiga harĩ ona mũrimũ wĩtagwo wa PPR atĩ na maya nĩ maũndũ marenda gwĩkwo nĩgetha Kenya ĩhotage kwendia nyama mabũrũri ma nanja kũrĩa kũratuĩka thaa ici ũguo Kenya ndĩhotaga kwendia nyama nĩ ũndũ wa wagi wa njanjo no arĩmi aingĩ nĩ maroria ng'ombe yakwa ndĩrathĩnjwo ng'ombe yakwa nĩ yakwa ĩrĩa ngamaga iria rĩakwa rĩa kũhũthĩra kana rĩa gũkĩendia agĩkorwo mũbango ũyũ nĩ wa nyama iria irendio nja wa bũrũri wa Kenya ng'ombe yakwa ya iria yagĩthecwo nĩkĩ mũtithece ng'ombe ici iratuĩka nĩ ithĩnjagwo cia gũgĩtwarwo na nja wa bũrũri no rĩu thĩna nĩ atĩ thengia wa arĩmi nginya ataramu a mahiũ rĩu nao nĩ makoretwo magĩkĩrĩra ndeto ici nganja Kevin Osore nĩwe chairman wa ndagĩtarĩ othe a mahiũ bũrũri-inĩ na nĩ aroiga gũtirĩ ũndũ moĩ na gũtirĩ ũndũ marĩ merwo wĩgiĩ njanjo ĩno na akoiga rĩu ndagĩtarĩ a mahiũ nĩ hĩndĩ marenda kũrehwo thĩinĩ wa thutha wa mũingĩ gũteta atĩ ndagĩtarĩ a mahiũ ataramu a maũndũ megiĩ mahiũ atĩ rĩu nĩ hĩndĩ maragucio nĩgetha marehwo thĩinĩ wa maũndũ maya na mararehwo thĩinĩ wa maũndũ maya thutha wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya gũteta ndũmĩrĩri ya Kenya Veterinary Association nĩ ĩroiga atĩ njanjo icio itiramenyeka bata wacio nĩ ũrĩkũ na makoiga njanjo ici ibatiĩ gũkorwo igĩtigithio thĩna ona mũnene nĩ atĩ ndagĩtarĩ aya mahiũ maroiga nĩ mageretie kũria thirikari ũhoro wa njanjo ĩno na maũndũ marĩa makoretwo makĩheo nĩ abithaa a thirikari matirataũkĩka ona nĩ maroiga makoretwo makĩũria ciũria ciĩgiĩ njanjo ĩno ĩraheanwo nĩkĩ no gũtirĩ anja oro nemwe marĩ maratarĩrio kana gũtirĩ maraheo anja veterinary rĩu nĩ maroiga atĩ mĩbango ĩno yothe ĩtigithio tondũ wa Kenya nĩ wene ng'ombe ti cia thirikari na Kenya matiramenya njanjo ĩno ĩgũgĩkorwo yake haha nĩ handũ haritũ nĩ tothiĩ thibitarĩ gũthecwo cindano na ndagĩtarĩ ũrĩa ũragũtheca onake arakũra niĩ nĩ ngũgũtheca cindano no cindano ĩno ndiramenya ndĩragũtheca nĩkĩ veterinary nĩguo maratwĩra matiramenya wega mĩbango ĩno ya njanjo nĩ yake no ririkane nĩo megũgĩkorwo magĩkuruhanio na maũndũ ma gũtheca ng'ombe njanjo koguo gaka nĩko kaũndũ karĩa kararehe ciũria harĩ ya Kenya Kalonzo Musyoka kũrĩ Novemba 15 nĩ ahuhĩte biringi ya mũbango ũyũ na akiuga atĩ thirikari nĩ ĩbangĩte gũtheca ng'ombe milioni 22 na mbũri milioni 50 na ndawa ya gũthũkania kana gũcenjia genes cia ng'ombe na mbũri atĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩa gũcenjania mũmbĩre wa ng'ombe no thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ icio nĩ ng'ano cia marimũ atĩ macio ti maũndũ marĩa me mama thirikari yoigire nĩ conspiracy theories andũ matirehoka mũbango ũyũ ũratindĩkwo nĩ ateti na mũbango wa ataramu maroiga matiramenya koguo andũ nĩkĩo mena nganja ataramu maroiga matiramenya mũbango ũyũ nĩ wake ateti nĩo maroneka rĩu nĩo matuĩkĩte ataramu a mahiũ mũbango ta ũyũ kawaida ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtongorio nĩ
director veterinary services no kiama kia veterinaries kiroiga ati maundu ma githirikari ga Kenya Kwanza ti maundu ma kwihokwo na renda maole kina mena Nelson Havi makoiga ino ne thirikari o iria irega kurehe mbegu na fertilizer fake neno ni iracoka kwira andu makorwo magitikia ati njanjo ni ifati gukorwo ikiheanwo ona hindi ira tarabu maroiga matirata ukwo wega uhoro wa njanjo ino. PS wa Girigasha etagwo Jonathan Mweke ni aroiga maundu maria makoretwo makiario ni maundu ma maheni ati uyu ti mubango wa gucenjia mumbire wa ng'ombe uria ukoretwo gitindikwo ni Bill Gates na koiga njanjo icio na itiumite nja wa bururi wa Kenya ti ithondekeirwo guku bururi-ini ni ruhonge rwitagwo Kevevapi ni wega unyite njanjo cia mahiũ bũrũri-inĩ wa Kenya ti ũndũ mweru kwana korona njanjo hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa kwanoneka kwĩna mĩtuthũko ya mĩrimũ ta mũrimũ ũrĩa wĩtagwo wa ECF mũrimũ wĩtagwo rinderpest o ũndũ ũmwe na mũrimũ wa mũrirũ mĩrimũ ĩngĩ yothe ta ĩyo nĩ ĩheanagĩrwo njanjo no kĩũria kĩrĩa andũ mena kĩo thaa ici ũguo kana kĩũndũ kĩrĩa andũ mena kĩo thaa ici ũguo nĩ ũhoro wa mwĩkũĩro ũroka tondũ nginya ataramu a mahiũ nĩ waigua maroiga onao matiramenya wega maũndũ maya mothe mũno wa Kenya nĩ mamenyete atĩ nĩ makwĩna njanjo ĩrathondekwo ya kũgiria ng'ombe gũthuria na ngathĩti ĩno roiga nĩ mating'ano cia marimũ maũndũ ma njanjo ya kũgiria ng'ombe gũthuria nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere kana nĩ gũkoretwo na mĩtaratara teno ona gũtuĩka ti gũkũ bũrũri-inĩ njanjo ya kũgiria ng'ombe gũthuria na kwererũka nĩ ĩkoretwo ĩgĩthondekwo na nĩ kũratuĩka atĩ ĩno nĩ njanjo ĩkoretwo ĩgĩthondekerwo kũndũ kũingĩ no ĩmwe ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno atĩ nĩ kũrĩ na njanjo ĩkoretwo ĩgĩthondekwo nĩ rũhonge rwĩtagwo Public Institute o ũndũ ũmwe na Royal Veterinary College ng'ombe ĩrerwo yathecwo kana ĩthecwo njanjo icio nĩgetha ĩtige gũthuria atĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe ciathuria na hĩndĩ ĩrĩa ciererũka atĩ nĩ ikoragwo ikiruta rĩera rĩtagwo rĩa methane rĩrĩa rĩũkaga gũthũkia rĩera rĩa thĩ methane nĩ gasi ĩmwe ya ngathi iria ciĩtagwo greenhouse gases atĩ tondũ nĩ gasi ĩrĩa nyitagĩrĩra ũrugarĩ na ngathi ĩno nĩ ĩmwe ya iria itũmaga thĩ ĩhiũhe na macũngĩrĩro nĩ mathĩna marĩa mokaga na maũndũ megiĩ ũgarũrũku wa rĩera. Mũbango ũyũ wa gũthondeka njanjo ĩno yo ndagweta ya ng'ombe kũgirio gũthuria nĩ wahetwo ũteithio wa ciringi tiririoni 1.2 kuma kũrĩ Bezos Earth Fund. Bezos Earth Fund naguo nĩ mũbango wa ũheani wa ũteithio ũrĩa wambĩrĩirio mwaka wa 2020 nĩ mũndũ wĩtagwo Jeff Bezos ũyũ nĩwe mwene Amazon na hamwe na maũndũ marĩa makoragwo magĩka nĩ gũteithia scientists arĩa makoretwo magĩthuthuria na kũbanga maũndũ megiĩ ũthaitĩri wa maũndũ ma rĩera maũndũ marĩa metagwo ma climate change. Bezos nĩ mũndũ mũtongu mũno ũtonga wake gũtuĩkaga nĩ wa ciringi tiririoni 32 nĩ mũndũ wa kerĩ gũtonga thĩinĩ wa thĩ na foundation yake nĩyo yaheanĩte mbeca icio ndagweta makĩria ma ciringi tiririoni 1 akahe rũhonge rũu ndagweta nĩgetha makorwo makĩrora maũndũ megiĩ njanjo ũrĩa ng'ombe ingĩgĩkorwo gũtuĩka no ithecwo nĩgetha icoke gũtuĩka atĩ itirĩthuragia atĩ ũthuri wa ng'ombe nĩguo ũracoka gũcũngĩrĩria maũndũ ma climate change no na Bill Gates maya nĩ maũndũ akoretwo akĩaria na njanjo ĩno nĩ kũratuĩka atĩ ndĩrĩ ĩrambia kũhũthĩka biũ tondũ ici nĩ njanjo icio ndagweta cia ng'ombe kũgirio gũthuria atĩ nĩ njanjo ikoretwo cikĩgerio no nĩ ikoretwo imagerio-inĩ mabũrũri matiganĩte nĩ kũrĩ na mabũrũri marĩa makoretwo makĩorotwo na makerwo atĩ mageria ma njanjo icio mabũrũri macio nĩmo megũgĩkorwo makĩambĩrĩria Kenya nĩkĩo mena mwĩkũyũ tondũ foundation ya Bill Gates nĩ yahetwo immunity gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩno nĩ immunity ĩrĩa yacokire kweherio nĩ igoti atĩ foundation ĩno ya Bill and Melinda Gates nĩ erĩtwo atĩ ndĩngĩthitangwo na ndĩngĩorotwo kĩwatho ĩkĩruta wĩra wayo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ciũria iria Kenya mareyũria nĩ atĩa ũyũ Bill Gates endaga gũka gwĩka bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ ũndũ ũyũ ũngĩrehe thĩna no nginya aheo immunity nĩgetha kũngĩkagĩa thĩna ndangĩorotwo kĩwatho na ndangĩcoka gũtuĩka nĩ egũthitangwo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ ndoiga kĩreherio nĩ igoti nĩ okĩte na akaheo immunity na maũndũ maya mothe nĩmo marehete mwĩkũĩro wa njanjo ici cia mahiũ na ngĩũka nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ngathiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ gũtanyĩtwo kũgĩa na mogarũrũku merũ ma gĩthirikari na nĩ kũrerwo atĩ ministers matanyihĩire erĩ mahota gũkorwo magĩikio nja ministers matanyihĩire erĩ kana hihi erĩ mahota gũkorwo magĩbutwo wĩra ndeto nĩ ĩrĩga atĩ President William Ruto nĩ ekweheria ministers aya ta erĩ ũguo nĩgetha agerie gũthondekania timu ĩrĩa ĩgũka kũmũteithĩrĩria na mĩbango yake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwĩbanga ĩno nĩ mĩbango ya 2027 ĩrathiĩ na mbere na gũbangwo mũno. President nĩ arenda atĩ andũ mangĩhota gũtetera thirikari makorwo me thĩinĩ wa cabinet na andũ mangĩhota kũrehe mũingĩ mwena wake mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mũingĩ nĩ ũkoretwo mũhutatĩire mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo nĩ ũrĩa mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũngĩcokio rũrũ-inĩ rwa President William Ruto koguo maũndũ megiĩ wamũrani wa cabinet nĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩkwo hena itanya ta rĩrĩ gũtiramenyekana wega rĩrĩa mogarũrũku maya megũkorwo magĩkwo rĩmwe nĩ kũratuĩka nĩ megũkorwo magĩkĩka mwaka ũyũ ũtathirĩte no
ndomereri ingi nacio ni iroiga ni megwetererio o nginya mwaka turorete hihi mweri-ini turorete wa January. President ni aratongorithia mucemanio wake wa muthia wa cabinet. Uyu ni mucemanio uria wekekire muthenya wa iyo. Thutha wa mucemanio uyu president ni acokire guikara thi kuhurwo mbica na ministers ake, na mbica ino yahota gukorwo eri mbica ya kuigwo ari ta record, tondu andu amwe kuratuika aya mbica ino niyo marionanagia ati ni mari thiini wa cabinet, aya mahota gukorwo magibutwo makirutwo thiini wa cabinet, ona gutuika matikurira mahota gukorwo makiheo mawira ma ofarothi atanafuta ministers mweri-ini wa Julai hindi iria afujite ndudu ya ministers. President no aikarite thi na akihurwo mbica o teno arahurirwo na ministers muthenya wa iyo, niki andu amwe maroiga no gukorwo ni mbica ya maundu maria marecoka kuigwo ta record. Ministers ni meritwo mathie thiguku na meritwo magacoka wira kwambiriria January 5, no hena uhoteku amwe matigacoka wira-ini, magacoka tu o gukorwo makiria na wabici. Bunge nayo irutha rwa thiguku nginyagia mweri wa February, na bunge ona yahota gukanerwo icoke giikaro-ini kia mwanya giikaro-ini gia tene nigetha ikorwo igithurima ministers aya erwo aria mangicoka gutuika ni mekwamurwo. Ni kuri na ndeto iroiga ati minister amwe mekavutwo ni undu wa utingiaru wa kiwira, no ndeto cia kwihokeka ni iroiga aca matirabutwo ni undu wa maundu ma utingiaru wa kiwira. Ministers amwe mareherwo ni undu wa ngwataniro cia mwaka wa 2027, na ni kuratuika ati aruna president wa gatene Uhuru Kenyatta nio marathondekerwo iti cia cabinet. Umwe wa aria marehokwo gukorwo makeneo gite gia cabinet ni murata muno wa Uhuru Kenyatta witagwo Mwai Kibaki wa minister wa ũgima wa mwĩrĩ, na ndeto ni iroiga ati ahota kuneo gite giki kiari giake gia tene ahota gukorwo agicoka thiini wa ministry ino ya health. No to uguo tu kuratuika to maundu megie wira ni kurona ati Kagwe agikorwo akineo gite kinene thirikari-ini ni agukorwo ena hinya wa kwagithia Rigathi wa Gachagua kiene na mwagithie uge wake uria ukoretwo githii na mbere na kwambatira gicigo-ini kia Mount Kenya. Kwoguo na njira nguhi maya ti maundu megie wira tu, maya ni maundu ma mivango ya giuteti, na muno President William Ruto ni aromete keni ati Gachagua no nginya aninukio na thire biũ gicigo-ini kia Mount Kenya. Mutanyi wa kagwata gukorwo akinengerwo giti kwina mwihoko ni agukorwo akininukia Rigathi wa Gachagua hana tari muteti uria nake gukorwo ambatirite kana atugirite gicigo-ini kia Mount Kenya. Ungiorwo ati no akorwo akinina Gachagua kana kaundu kangikaro no gakorwo akinina Gachagua gicigo-ini kia Mount Kenya ni ngwataniro ya President William Ruto na President wa gatene Uhuru Kenyatta. Haha ngwataniro no kuratuika kana gathiti ino roiga ngwataniro no iho na ngwataniro ni cokete, na ona ni hakoretwo hakirwo ati hena uhoteku wa muhoho Kenyatta gukorwo nake akeigirio thiini wa ndudu ya ministers. Minister ungi nake utanyitwo gukorwo agicoka ni ri undu wa uria wari wa ICT. Ndeto ikiuga ati nake David Chilchil ahota gukorwo akinengerwo giti kia minister wa interior. Giti ni giti kiria kinyitirwo kwa ihinda ni minister munene Musalia Mudavadi. No haha gatheti no rega hatiramenyeka wega biũ tondu Musalia Mudavadi nyarero hota guthii na mbere na kunyitirira giti giki no haragwetwo Adan Duale, na ndeto ingi no iroiga ati Karanja Kebisho ahota nake gukorwo akiingira thiini wa ndudu ya ministers, ahota gukorwo akineo wira wa gutongoria ministry ya interior. Kebisho ririkane onake ni mundu ungi wa hakui muno wa Uhuru Kenyatta. No kuri na muhuhu ati MP wa Belgut witagwo Nelson Koech onake ahota gukorwo akineo giti kia cabinet. Ndeto ingi ikoiga president ahota gukorwo agietha mundu mweru gukorwo akigira thiini wa cabinet, na ndeto ingi ni iroiga ati ona gukibangagwo maundu maria marabangwo andu a Raila aria me thiini wa thirikari matingihutio oro natia, tondu riu ningi kuhutia Raila ni kuga ni wathukia mathabu mothe megie 2027. Haha ha ugayania wa thirikari, ndeto ni iroiga thirikari ni gugukorwo kwina President William Ruto, Raila gukorwo ho o ndumwe na Uhuru Kenyatta na aria makire thirikari-ini, na ndeto ingi ni iroiga maya ni maundu ma 2027 na ati mwaka wa 2027 Uhuru Kenyatta, William Ruto na Raila Odinga aya othe magakorwo magithaka mubira me timu-ini imwe, aya magakorwo mena ngwataniro. Mundu wi thiini muno thirikari-ini na ni mundu tangirigwo ni ndeto no ndarenda kugwetwo ni aroiga ni ma 2027 Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, President William Ruto othe ati magakorwo me timu-ini imwe. Ngithii na mbere na maria me gatheti-ini no ya The Standard, no gatheti ni ya The Standard. Thibitari nene ya Kenyatta riu ni yathitwo ni igoti irihe mutumia hathara ya ciringi mirioni 1 thutha wa gutiga baba ndaini yake hindi iria mamuthinjaga matigire baba nene ndaini yake. No Kenyatta National Hospital ni irageragia kuruga ndeto ici ciothe, ni marageragia kuruga thitango makoiga ati murigo ukuithio ndagitari uria wathinjite mutumia uyu ewe mwenyewe one ndagitari witagwo Dr. Alan Ecole. No jaji ni aracokire kurega aroiga mutumia uyu athiite Kenyatta National Hospital marihi maria arihite agikohe marihi marihitwo maguthinjwo arihi
ahite thibitari ya Kenyatta koguo thibitari ya Kenyatta ndingicoka gutuika ati ni kuruga murigo uyu mutumia uyu ritwa ria kirika heana wetagwo Leticia Atieno ni guthinjwo athinjitwo October 25 mwaka wa 2016 na thiite thibitari na thina wada ni acokire gukoma thibitari agicoka kuheo rutha rwa kuinuka kuma thibitari November 2 mwaka wa 2016 no thutha ni ambiriirie thina ungi munene wa guturwo ni nda hindi ciothe na thi thibitari akaheo dawa anyure dawa ici kwa ihinda akinywa nginya February mwaka wa 2017 no ruo rwake rutiathiraga ruo rwake no guthie rwathia na mbere na kweheriria ni acokire guthie thibitari ni ya Metropolitan Hospital ruo rwake ruguthie na mbere agithie Nairobi Hospital akihurwo mbica ithatu gukioneka kinyamu gitamenyekanaga wega githiine wada yake agicoka kwamukirwo na njira ya emergency guku Nairobi Hospital na agicoka gutuika ni guthinjwo iri emergency tondu mbica ni yacokete kuonania ati kiria kiari nda yake nikionekaga ni kirathenga haria kiri ni kindu kirathi ta kindu kirathama niguo gwacokire kurutwo baba ne thiine wada iria yatigitwo hindi iria thinjagirwo kuria Kenyatta baba ino ni ambiriirie kubuthia nda na kuratuika nda yake yaihurite mahira na ati ndagitari mamurutite lita 2 cia mahira niguo acokire guthitanga Kenyatta National Hospital ni undu wa wagi wa kihariro ni kuracokire gutuika arihwo ciringi icio ndagweta milioni 1 ona ngecira milioni 1 ti njiganu ona cio rakirirwo akirihwo ngerekia na maria me ngatheti-ini ya The Standard Mukenya ukoretwo njira-ini ya Guantanamo Bay kuria bũrũri wa Cuba guku ni kundu ikarite miaka 17 ni undu wa maundu ma gukuruhanio na umaramari riu ni arekereirio na agacoka guku bũrũri-ini arakinyire guku bũrũri-ini akinyire kuria Mombasa muthenya wa iyo etagwo Mohamed Abdul Malik Bajabu na niwe Mukenya tungiuga tu wa mbere wa nohero njera-ini ino ngumo njũru muno ya Guantanamo Bay ni njera ya America no njera ino ya America ikoragwo bũrũri-ini wa Cuba ni ta makoragwo makomborete kundu guku kwi agreement yekiranirwo tene koguo makoragwo njera ino Cuba no ni ya America na nemo ya njera iria iri ngumo njũru muno thiine wa thi guku ni kuo Malik araigitwo na guku ni kundu araigitwo gutari gukinywo igoti-ini Malik Bajabu uyu ni akuruhanitio na thariko cia mwaka wa 2002 iria ciekikite kuria Kikambara mwena wa Kilifi hindi iria andu eri a kuma bũrũri wa Israeli macokire kuragwo angi kenda ni macokire kugia nguraro agicoka kunyitwo nake mweri 18 mweri wa Februari mwaka wa 2002 ni kuratwika ati Bajabu uyu gwakinyaneirio o mwaka wa 2017 akorwo akirekererio hindi yo mwaka wa 2017 niguo moigite ni mekumurekia no wone kuma 2017 moigire ni mekumurekia maracokire kumurekia tondu arakinyira bũrũri-ini muthenya wa iyo koguo miaka iyo yothe kuma atuika ni ekurekio atwire oro njera anyitwo ngathĩti ni ratariria ambire gutwarwo Bagram Air Base ikoragwo kuria Afghanistan agithamio agicokio kundu gwetagwo Ramonia Camp na ikoragwo kuria Djibouti thutha agitwarwo na thiri nene muno Guantanamo Bay ona America ndiendaga kuga kwi mundu toyo kuria Guantanamo Bay no ni gwacokire kumenyekana na njira itari imenyekane wega ni maundu maigitwo mari thiri atwaritwo guo gutari maundu maingi magutinda magitangathwo no ni kuragicokire kumenyeka aratwire guku macio mothe ni maundu marataririo ni ngathĩti iyo ya The Standard gerekia na ngathĩti ya Daily Nation aruti a wĩra a thirikari aria matindikagwo ni mĩrimũ ĩrĩa ikaraga ihinda iraya kana tuge mĩrimũ ĩrĩa ĩtarigitĩkaga na ihenya aya ni arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo chronic mahota gwĩkora thĩna-inĩ mũnene thutha wa thirikari kũnyihia na nuthu mũtaratara wa schemes cia private cia ũrigiti thirikari ĩkiuga SHA rĩu nĩ ĩhotete gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra maũndũ maingĩ atĩ SHA nĩ njiganu thirikari haha ĩrenda kuhonokia ciringi birioni 22 nĩ kwatuĩka atĩ mĩbango na ya ũrigiti ĩgũkorwo ĩkĩhutia andũ arĩa makoragwo ũtungata-inĩ wa warimũ arĩa makoragwo borithi-inĩ na borithi haya nĩ nginya borithi a njera na aruti angi a wira a thirikari ngathĩti ĩkiuga atĩ mũbango ũyũ ũhũthagĩra ciringi birioni gũkinyia